Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Unabii ndukoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwathani kahotwo Ndigama rugenda-inĩ Ndirwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩathĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio Ndeithĩrĩire ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho
Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩ
mwĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha
Ngai na kwenda umenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Kiugo gĩaku
makĩria-inĩ na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩharĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacererwo ndagĩka 23 no Ngai witũ akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ tondũ ndagĩka iria twĩ nacio nĩ cia kũgocithia Ngai witũ ici itigarĩte nĩ wega nĩ tondũ waku Ngai gũkwĩhokera gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega na wĩ karibu sana ũrĩ o harĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa bũrũri wa Kenya, Jehova mũrathime na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana nigetha tũtwarane hamwe nawe
na nigetha turute wira uria twihokeirwo ni Ngai. Tutikoige turi acerere, tutiratinda hau tukiuga turi acerere na riu bado ningi ri tuthio na mbere na gucerithiria kuruta wira. Uguo twi mathaini ma Ngai maria Ngai witũ atwamũrĩra ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihiria mũno Ngai witũ, nĩ twakũgoca mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, ndagũtũgĩria mũno we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩkwĩra na ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani, gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ nduma kũrĩ, nĩ kũrĩ angĩ kwao nĩ mũthenya kũrĩ, mathaa nĩ matiganĩte thĩ ĩno, no kiugo gĩaku nĩ kĩega nĩ tondũ kĩratũkinyĩra o ũrĩa we wathanĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũraruta wĩra nao. Ndaria gũthera na kũrathimwo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhete. Ũtũhete wĩra ũyũ nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ ũyũ kana ũtukũ ũyũ ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũrute kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Reke tũthome kuma metha-inĩ yaku, tũigue kiugo kĩrĩa ũtũharĩrĩirie arĩ we nĩ tondũ we nĩwe thayũ na gĩkeno. Reke twarie mũgambo waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mũharĩrĩirie. Reke tũigue uge waku Mwathani kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Twarana na ithuĩ mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, Jehova no tũririkane no tũtoranĩrie. Twĩ hamwe nawe twetereire kũrathimwo na gũtugwo nĩwe. Rathima arĩa matarĩ na hinya, arĩa matarĩ na ũhoti wa maũndũ o mothe, nĩ tondũ wa ruo rwa mwĩrĩ maririkane matoranĩrie Ngai. Arĩa matarĩ na thayũ nĩ tondũ nĩ magĩte thayũ nĩ tondũ wa ũrĩa matinda manyarirĩkĩte, Jehova mahũmũre guoko-inĩ gwaku. Magitĩre, mamenyerere, no marũĩrĩre, no mahotanĩre. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa matinda mathibitarĩ nĩ ũtũmĩte macoke mĩciĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa marakomete mathibitarĩ nĩ ũtũmĩte maheo rũtha. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa ũhonetie na arĩa ũrĩhĩire mbirũ cia thibitarĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa ũninĩire ruo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa ũririkanĩte ciana ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa ũririkanĩte aciari ao. Twakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Mwĩhoko witũ nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yeah.
asifiwe sana. Watinda atia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ watinda wega ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũrĩithĩtio nĩ Ngai? Niĩ nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Mwathani na ndeithĩtio nĩ Ngai wega. We nawe watinda atĩa harĩa watinda? Na harĩ ũrĩ hahana atĩa? Warũthĩrĩria hau nĩ ũrona hihi araika makũrangĩire? Nĩ ũraigua presence ya Ngai ĩrĩ hakuhĩ nawe? Nĩ ũraigua hinya wa Ngai ũgũkuhĩrĩirie? Nĩ ũrona ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku? Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa maandĩko moigaga atĩ araika maikaraga hĩrĩrĩ nĩgetha magitĩre na manangĩre. Ithe ndiamũthomeire maandĩko macio? Onawe hau ũrĩ menya nĩ ũikarĩtio nĩ araika Ngai. Menya nĩ ũikarĩtio nĩ ũtugi wa Ngai. Menya nĩ ũikarĩtio no kamenyererwo nĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku ciĩ thutha wa araika Ngai. Ũguo na nĩ kũgeria irageria gũcũthĩrĩria no ũyũ ũrangĩirwo ũũ, no ũyũ ũgitĩrĩtwo ũũ. Magĩcoka kũrora nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku nĩ kũrora irarora tondũ ndũrakinyĩrĩka, nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ndũrakinyĩrĩka. Wathiĩ kũrora mwena wa ũmotho, araika makarorania nawe mwena wa ũmotho. Ũgitĩri wa Ngai ũkarorania nawe mwena wa ũmotho. Thũ igĩthiĩ gũikia guoko igakoraga wĩ mũirigĩre. Mĩrimũ ĩgĩthiĩ gũkũnyitũkia igakoraga thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na akũgitĩre, na agitĩre nginya wĩra ũrĩa ũrutaga, agitĩre biacara ĩyo akũhete, agitĩre wĩra ũcio ũrutaga na moko maku, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai agitĩre mũtumia ũcio waku na ciana ciaku, tondũ igũrũ rĩho nĩ tondũ waku. Ngai agitĩre kĩrĩa gĩothe akũrathimĩte nakĩo. Ngai akũgitĩre na agũtoranĩrie nĩ tondũ wakĩo. Mwathani arogocwo. Saitani no ende ũrware wage kũingĩra wabici ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tiga ũgũtathiĩ wĩra ndũrĩ mũrwaru. Saitani no ende ũrware wage kũhingũra wĩra rũciũ, we ndũrĩ mũndũ wa kũrwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ woe kĩhata wa binarathi wambĩrĩrie kũhata wabici ĩyo Ngai akũhete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We wĩ mũgitĩre na wĩ mũhotanĩre nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke, na ndarĩ hĩndĩ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa tha na gĩa ũthingu. Egũtũra gĩikarĩire, Saitani akĩmeragĩria mata. Rekei tũtũrie wĩhokeku wa Ngai, na tũtũrie ũthingu wa Ngai, na tũtũrie hinya wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũrĩgarũrũka igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Ngai arogitĩra ciana icio ciaku, Ngai arogitĩra mũtumia ũcio waku, Ngai arokũgitĩra we wĩ mũthuri, agitĩre mũthuri waku, Ngai agitĩre maũndũ maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mbara ciothe irerekerio na kũrĩ we nĩ ũrĩa mũũru itigũgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Menya ona arĩa metanĩtio nawe matirakenio nĩwe. Menya andũ a ũiru nĩo makũrigicĩirie marĩ aingĩ, no nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ akũrũgamĩtie. Na Ngai akũrũgamĩtie nĩgetha ũmũgocithie, Ngai akũrũgamĩtie nĩgetha ũmũtĩithie,
Ngai akũrũgamĩtie nĩgetha wambararie rĩtwa rĩake. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. No menye wĩ mũgitĩre, no menye we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, na menye we ndũtũũraga Perigamo, nĩ woimire Perigamo, nĩ woimire Thuatira, kũrĩa itĩ cia Saitani ciikaraga. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Niĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ kũmenya security yakwa nĩ very tight. Niĩ ndirabatara security ya thuri mena thuti njirũ na atumia mena thuti cia white. Security ya matu-inĩ ĩrĩa igũrũ rĩhete nĩ njiganĩte. Security ĩrĩa Ngai akũhete nĩ kũiganĩte. Tondũ security ya thĩ ndĩgiragia mũndũ arware, ndĩgiragia mũndũ akue. No security ya matu-inĩ nĩ igiragia nginya ũnyitwo nĩ homa, ĩkagiria nginya ũnyitwo nĩ malaria. Malaria nĩ matũũraga, rĩu anga nĩ cancer ya igũrũ na homa. Mwathani arogocwo na pneumonia. Malaria anga mathire meheretio. Bwana asifiwe sana. Mĩrimũ ĩngĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ kũmĩigua mũrĩmĩiguaga. Tondũ ĩroka ĩngĩ na marĩtwa mahana tarĩ keki, no nĩ mĩrimũ ya ndaimono. Na yothe nĩ tũhetwo security nĩ igũrũ, ũguo ndĩgũtũnyita ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aromũririkana mũno. No ũtukũ wa ũmũthĩ, arĩa kwao arĩ ũtukũ, tondũ nĩ kũrĩa angĩ kwao nĩ mũthenya. Thĩ ĩno ya Ngai ĩtariĩ ũguo noguo nĩguo ĩhana. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndagũtigithũkania na iroto njũru cia Saitani, ndagũtigithũkania na iroto njũru cia ndaimono, ndagwathĩrĩria wega wa matu-inĩ na ũtugi wa matu-inĩ, ndagũtigithũkania na mbara ciothe na magongona mothe mararutwo nĩ ndaimono ũtukũ na mũthenya, magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo nĩ ago na aragũri, magongona mararutwo nĩ ahoi mĩhianano, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ. Magongona mararutwo ma kwarahũra maroho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, magongona ma kwarahũra ngomi tũtirĩ thĩinĩ wa mo ithuĩ. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Hinya na wega wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, no ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo menya wĩ mũgitĩre na wĩ mũirigĩre, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Zekaria 2:5 atĩ nĩ twĩkĩrĩirwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ twĩkĩrĩirwo rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo, nĩ twĩkĩrĩirwo rũirigo rwa ũhotani wa Ngai, nĩ twĩkĩrĩirwo rũirigo rwa wega na ũtugi wa Ngai. Ona tiga ũguo ũkahumbwo riri wa Ngai. Wega wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe. Ũngĩrora harĩa wambĩrĩirie na harĩa twambĩrĩirie na harĩa tũkinyĩtie, no umenye igũrũ rĩrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũyũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũtwaranaga na andũ arĩa mendete Ngai na andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũtonga wa andũ a Ngai ndũkũiywo nĩ Saitani. Gũtirĩ mũrogi kana mũndũ mũgo kana mũhoi wa mĩhianano ũkũhota gũkinyĩra kĩrĩa gĩgĩaku. Kĩrĩa gĩgĩaku nĩ gĩaku, kĩgocithie Ngai na kĩgocithie ũrĩa ũtũũraga muoyo Jesu Kristo, na gĩteithie bamĩrĩ yaku na ũteithie Ngai nakĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete wega na tũgathiĩ wega thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Twambĩrĩirie kũguũrĩrio o ĩmwe na ngĩkĩmũtarĩria ũhoro wa kũguũrĩrio, ibuku rĩa kũguũrĩrio, na andũ aingĩ nĩ magĩtaũkĩtwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ tũthomaga kahora kahora, tũgathoma na tũgataũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda mahinda marĩa tũrĩ. Na ndinoiga atĩrĩrĩ atĩ tondũ Jesũ nĩ aragĩra kanitha-rĩ ume biacara-inĩ yaku, atĩ tondũ Jesũ nĩ aracoka-rĩ, Bwana asifiwe sana, ũtige gũthomithia ciana, atĩ tondũ Jesũ nĩ aroka-rĩ wenje marima wĩthike na gũkũ thĩ. Nĩ gũthagathaga ndĩrathagathaga ngoro yaku na meciria maku. Bwana asifiwe sana, ũikare wetereire Mwathani. Ngĩkwĩra kũguũrĩrio
andũ aingĩ moigaga kũguũrĩrio nĩ kwa Johana ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, no ngĩkwĩra kũguũrĩrio nĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ũguũrio ũrĩa aheirwo nĩ Ngai, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũguũrio wa maũndũ, ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa aheirwo nĩ Ngai, nake akĩona ũguũrio no ũnengeranire harĩ mũraika wake, nake mũraika akĩwoya akĩũkinyĩria Johana. Nĩ tũthomete maũndũ macio no gathiĩ ũnyitĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete ũhoro mũingĩ na ũhoro mũnene na ũhoro mwega ũrĩa ũtũmĩte ũtaũkwo nĩ ũhoro wa makanitha marĩa metagwo ndini, nĩ ũhoro wa makanitha marĩa metagwo Perigamo, nĩ ũhoro wa makanitha marĩa metagwo Thuatira, nĩ ũhoro wa kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ na andũ mareciria marĩ o kanitha, no nĩkuo gĩtĩ kĩa ndaimono kĩrĩ, nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Tũgathiĩ tũtaũkĩtwo na Ngai witũ agatũhotanĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ twanahenio atĩ tũrute magongona ma mbũri, ma ng'ombe, agatwĩke atĩa, gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ na tũgathoma ũhoro wa makanitha macio mũgwanja, na tũkoiga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ tweyetha thĩinĩ wa makanitha-inĩ maya nĩ tuonekire kuo. Tũgĩkora tũrereirwo Perigamo, tũgĩkora tũrereirwo Thuatira, tũgekora tũrereirwo makanitha maya mothe mũgwanja, na tũgekora gatagatĩ-inĩ ka makanitha macio nĩ kũrĩ na maroho marĩa maathanaga ũtangĩhota kũmacenjia tiga umire thĩinĩ wamo. Mwathani arotũteithia mũno. Nĩ tũthiĩte wega na ũhoro wa Thuatira nĩ twaikarire mũno, ũhoro wa Perigamo nĩ twaikarire mũno, na ũhoro tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jezebel, na tũkĩigua roho wa Jezebel nĩguo thamakaga makanitha-inĩ maya, na nĩguo waragia thĩinĩ wa kanitha wa Thuatira. Nĩkĩo wonaga makanitha-inĩ maya matiagaga ũragani, matiagaga ũmaraya, matiagaga ũici, matiagaga ũhahami, mbeca cia kanitha itiagaga kũrĩo, tondũ roho ũrĩa ũrathamaka kuo nĩ Jezebel. Na tũkĩigua Jezebel nĩ etuaga mũrathi wa maũndũ, na arathaga maũndũ akĩenda kũnina ũtungata ũrĩa wĩna ndungata cia Ngai. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona wĩna koro ya Ngai, wĩtĩtwo ndini-inĩ ũtũraga mbara nyingĩ, na no nginya ũgathama kuo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno, na Ngai witũ agatũhotanĩra mũno, na nĩguo twacokire tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 4, na twaingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 4 nĩho tũkinyĩte na Kũguũrĩrio 5 na tũrorete kũrĩkia, tũkĩririkanio ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Johana, ũrĩa iguire oetwo nĩ araika Ngai, makĩambĩrĩria kũmũceria kũu matu-inĩ, makĩambĩrĩria kũmũthiũrũrũkia igũrũ rĩa rĩtariĩ, no kĩndũ kĩrĩa ambire kuona nĩ ciũmbe 4 iria i muoyo, na akĩona athuri arĩa 24. Mũraika ũcio wamũceragia kũu, na ngĩkwĩra andũ aingĩ haha nĩ moigaga atĩ na ti othe, nĩ kũrĩ mahenanagia na kũrĩ maragia ma, nĩ kũrĩ marutaga ũira wa gũkobia. Ndũkanarute ũira wa gũkobia wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ wĩna ũira waku. Tau niĩ ndingĩkobia ũira wa mũndũ, njigue na hau atĩ mũndũ arekire ũndũ mũna, anga ndĩna ũira wakwa ũrĩa ũtũmaga ngocithie Ngai. Ndĩna kiugo kĩrĩa Ngai ahete na agekĩra kanua-inĩ gakwa, kĩrĩa gĩtũmaga ndahe Ngai. Onake Johana akĩoywo nĩ Roho Mũtheru, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, akĩambĩrĩria kũmũceria, no agĩcera kũu matu-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, akĩona maũndũ me hinya, maũndũ marĩ ũhoti, maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na tũgĩtarĩrio ũhoro wa ũrĩa oigire gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa onire kagondu gatariĩ ta gathĩnjĩtwo na kagegũthĩnjwo. Bwana asifiwe sana. Na akĩona kagondu kau nĩ kareharĩrĩria kwamũkĩra mbuku ĩrĩa ĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Na mbuku ĩno ĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai
kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kĩagĩte wa kũmĩhingũra, nĩ kwagĩte wa kũmĩamũkĩra, ona ciũmbe icio inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 gũtirĩ wakuhagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Jehova Jire. No nĩguo onire gatũrũme ka Ngai, gatũrũme karĩ riri, na nĩwe Jesu Kristo, akĩamũkĩra mbuku ĩyo na akĩmĩamũkĩra na guoko gwake kuorĩo, nĩgetha athiĩ akĩmethũraga tũtembe. Ithe maũndũ macio mothe tũgĩthomete. No rĩrĩa onire ũrĩa gwathiĩ na ũrĩa gwaikara, akĩona nginya ciũmbe icio inya i muoyo, nginya athuri acio 24, kiugo kĩa Ngai kiugaga othe magĩtumũra kanua makĩinamĩrĩra ũthamaki wa Jesu Kristo na magĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga tũnua-inĩ twao makiuga we nĩ wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũraria ũhoro wa mũndũ watũmire nginya athuri arĩa 24, watũmire nginya ciũmbe inya iria i muoyo rwĩmbo rũcenjie tũnua-inĩ twao, na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na Jesu ũyũ rĩ, ndarakwĩra ũikare wega-inĩ wake akũgere ngero, arakwĩra na aranjĩra tũikare wega-inĩ wake tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Agĩra kanitha tondũ ihinda no rĩrĩkinya. Ume thĩ ĩno ya Ngai na niĩ ndĩmiume, no rĩrĩ twamiuma tũrorete kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgĩũkĩte tũgoka nginya thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano, na rĩu nĩ tũthomete ũhoro wa maũndũ matiganĩte, na tũgakora nĩ twathoma ningĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano mũraini wa 9, na ira tũragĩthoma na tũrakinyia kamũraini ga 12. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho ngwenda twambĩrĩrie niĩ nawe sorry, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda tũtengatengere Bible study itũ, nĩ ngwenda tũtengatengerie kiugo gĩkĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia, nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo, na twathiĩ tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo na nĩkĩo gĩtũteithĩtie maũndũ-inĩ mothe. Ngetĩkia kwa hinya wa Ngai nĩ tũgũkorwo tũrĩ atorania igũrũ rĩa atorania. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6, na nĩ tũkũmenya harĩa thĩ ikinyĩte, ũrĩa thĩ ĩtariĩ, ũrĩa ĩrabangĩrwo nĩ arĩa anene makanitha-inĩ, na ngĩkwĩra korwo no ũririkane ngĩkwĩra thĩ ĩgũkorwo na mothamaki merĩ, ũthamaki wa thĩ na ũthamaki wa kanitha. No ngĩkwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũmeria ũthamaki wa kanitha, na mũtikoige cindwe, tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga, nĩgetha gũkorwo gũgĩathwo nĩ ndini ĩmwe ya Mũroma. No rĩrĩ wathani ũcio rĩ ndwĩthiĩ ihinda iraihu, tondũ Mũroma eciragia nendaga kanitha ciothe ikorwo ciĩ rungu rwake. Ũguo nĩ mbara ĩgũkorwo kuo na nĩ ũru ũgũkorwo kuo. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ gũgakorwo ũru ũtarĩ woneka thĩ, ona kũrũo mbara ĩtarĩ yoneka. Ihinda rĩa gũka kwa Mũrũ wa Ngai rĩakuhĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Athĩnjĩri Ngai othe nĩ mekũgarũrũka, andũ othe arĩa marĩ makanitha-inĩ nĩ mekũgarũrũka, ona arĩa mahunjagia kiugo nĩ mekũgarũrũka, no kiugo gĩkĩ kĩo gĩtiĩgarũrũka. Ona niĩ ndacenjia, gĩkĩ gĩtiĩcenjia. Ona we wacenjia, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kiugo kĩa Ngai gĩtiĩcenjia na gĩtiĩgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano kamũraini ga 11. Ngĩcoka ngĩrora ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, na ciũmbe icio i muoyo, ona athuri na ũrĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na 1000 cia 1000. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kuma kũguũrĩrio 4 na kũguũrĩrio 5, ũmenye Johana arĩ o wĩra-inĩ, arĩ o thĩinĩ wa igũrũ agĩcerio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na ndakwĩrire haha rĩ, kuma haha tiho Johana ekũrutĩra ũira wake. Maũndũ maya mothe aronio, ngĩcoka ngĩonio, nĩ kuona ndonire egũcoka marutĩre ũira thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, nĩgetha ũnyite
ngikwira hau niho uira wa Johana wambagiriria toria wambagiriria uira koiga atiriri ndi muhonoku ni nyendete Jesu Kristo wa Ngai. Jesu ni andathimite na wira, ni andathimite na biashara, ni andathimite na muthuri, ni maundu macio. Uira wa Johana wogurio wake withiini wa kuguuririo 21 na riu niguo ahana ta humuka tondu igite gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ni guthenga ria thengete rigathira biu. Mwathani arogocwo cia thengete igathira, iria riria inene narĩo rigakiaga, iria riria riari inene riria riameragia nduri ari ruthiririo guo rikiaga. Bwana asifiwe sana. Na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka, na haha guikuruka unyite muno rikiuma iguru kwi Ngai. Itura riria itheru Jerusalemu rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai, rithagathagitwo ta muhiki agemeirio muthuriwe, rithagathagitwo na rigemetio, rithakaritio itura riria itheru Jerusalemu. Riu hindi yo maundu mothe ni marika, maundu mothe ni makinya maria Danieli aririe ria twathomire horo wa Danieli 5 na Danieli 6 maria matari hindi matagakinya. Uira wa Johana ni getho kinyanire, bara ni gukorwo inditu, bara ndi gukorwo ihuthu tondu niho tugucoka tuingire thiini wa ibuku ria Zekaria. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Maandiko makoiga atiriri, tucokere kamuraini ka 11. Gicoka ngirora ngiigua mugambo wa araika aingi mathiururukiirie giti kiria gia uthamaki. Nuona ni kuigua raigua tondu ni roho wa Ngai umuoete ni kumuceria ramuceria, na niho ngwenda gukwira ndehita na miario. Niho igua andu aingi makiuga ni ndiraceretio iguru, ndiraceririo iguru. Ukaigua andu aria mathomete muno makiuga ati ni heavenly experience, na ingi ni fake, ingi kozi cia ku fake na kuguoyohia andu nigetha andu maihure kanitha na nigetha andu magwitigire mone weri ni uthiaga iguru. No ni kuri andu Ngai akoragwo yoeire, ni kuri andu Ngai akoragwo yamuriire, na ni kuri andu Ngai aceragia kuria gwake matu-ini. Bwana asifiwe sana. No ni kuri andu mafikaga ta ni ndigikwira ni njeretio matu-ini ni ndi ndacerio, no Ngai anjiguirire tha kuria Ngai ona ajeragia mabururi maya marabu ngihunjia, ajeragia mabururi maya mananja ngihunjia kiugo kia Ngai, na ngonio ni hau hetagwo na no iguru riria njiragira andu ni Ngai ndari anjihokera kunjoya ati nigetha nguhenie nigetha kanitha uihure. No ugi no horo uria wi wa ma, no rutani uria wi wa ma, ugi ucio Ngai ana unjihokera wa kuruta wira wake. Kiugo giki Ngai ana githeremia thiini wakwa, na ngamenya no kiumaga rio. Ngai witu amurathime muno. Bwana asifiwe sana. Gicoka ngirora ngiigua mugambo wa araika aingi mathiururukiirie giti kiria gia uthamaki, na ciumbe icio imuoyo ona athuri na uria maiganaga ni 10,000 maita 10,000 na 100,000. Ithe igua gikundi giki ni kinene, giki ni gikundi kinene. Bwana asifiwe sana. Na nigetha unyite ri niki andu aya mareka, andu 1,000 tareke tutari 1,000 gwetetwo maita maigana haha. Ngiigua mugambo wa araika aingi uthiururukiirie, tiga uguo, mathiururukiirie niguo kirikaniro kiroiga, mathiururukiirie. Na mathiururukiirie ki giti kiria gia uthamaki na ciumbe icio imuoyo ona athuri na uria maiganaga. Bwana asifiwe sana. Ni 10,000 maita 10,000
na ngiri cia ngiri. Andũ aya matiratarĩka nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue ũrĩa mekaga, tondũ nĩ wataũkwo nĩ mũigana wa gĩkundi kĩu kĩa araika. Na nĩ waigua gĩkundi gĩkĩ kĩa araika nĩkĩ gĩkĩte? Gĩthiũrũrũkĩirie ki. Mathiũrũrũkĩirie ki gĩtĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone, na nĩ njĩrĩgĩte gũgũthomera maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ona rĩrĩa twara kĩgongona kĩa Ngai ta haha, araika Ngai nĩ matũthiũrũrũkagĩria. We ndũngĩmona, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũkũmona. Wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũkũmona. Ngai nĩ arekaga andũ mahingũke maitho. Aingĩ nĩ kũigua maiguaga presence ya Ngai. Hĩndĩ ĩyo araika Ngai makoragwo marĩ o hakuhĩ na ithuĩ. Na nĩ kũrĩ mahingũragwo maitho nginya ma kĩroho. Akona ũcio nĩ mũraika wa rũhiũ wa mwaki, ũcio nĩ mũraika wa ũndũ ũyũ, ũcio nĩ mũraika wa ũndũ ũyũ, na ũndũ ũcio ũkoragwo mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, gatũrũme karĩa gathĩnjirwo nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti. Gatũrũme gaka gathĩnjirwo nĩ Jesu Kristo. Ona ũtonga na ũgĩ na hinya na gĩtĩo na riri ona kĩrathimo. Ta kururĩra hau ũigue umĩte thutha ũũ. Igongona rĩrĩ rĩarutirwo kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigici. Igongona rĩrĩ rĩarutirwo Jesu Kristo mũthenya barigici. Nĩrĩo tũraria ũhoro warĩo. Bwana asifiwe sana. Makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, gatũrũme karĩa gathĩnjirwo nĩwe mwagĩrĩru. Nĩ araika maroiga rĩu, acio ngiri na ngiri, ngiri nyingĩ, ngiri cia ngiri. Nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti. Karĩa gatũrũme Johana onirio ge gathĩnje. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaroiga akiona araika mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki. Na rwĩmbo rũrĩa maraina nĩ rwĩmbo ruotoria, nĩ rwĩmbo ruogoci, nĩ rwĩmbo rwa kwambararia mũthamaki wa thamaki, nĩ rwĩmbo rwa kwambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, gatũrũme karĩa gathĩnjirwo nĩwe mwagĩrĩru. Uga ameni, na uga ameni na capital letter. Nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti. Marũthĩrĩrie, Johana arũthĩrĩria thĩinĩ wa Roho wa Ngai, naceretio matu-inĩ, akĩigua na matũ make araika aya marigicĩirie gĩtĩ kĩa Ngai, gĩtĩ gĩa ũthamaki, makiuga we nĩwe mwagĩrĩru. Rwĩmbo ruotorania, rwĩmbo ruogoci, rwĩmbo rwĩna ngumo ya Ngai, na rwĩmbo rwĩna wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ we nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti, tondũ agĩtoretie thakame-inĩ, kũnyarirwo-inĩ, kũnyũrũrio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Othe makĩamũkanĩria, ngiri ici ciothe cia araika ikĩamũkanĩria mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai kĩrũgamaga araika ngiri na ngiri mũthenya na ũtukũ, mategũtigithĩria kũgoca mũriũ, mategũtigithĩria kuga we wĩ mwagĩrĩru. We nĩwe wĩna ũhoti, we nĩwe wĩna hinya, we nĩwe mwagĩrĩru, we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene ũtonga, we nĩwe mwene riri, we nĩwe mwene hinya. Rwĩmbo ruotoria rũrĩa rũinagwo nĩ araika Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti. Na atĩ ũngĩ, ona ũtonga, nĩwe mwagĩrĩru wa kũnyita ũtonga, tondũ ndũrĩ mũhahami, ndũrĩ mũici, ndũhithanagia. Haha hatirĩ roho wa Gehazi. Bwana asifiwe sana. Haha hatirĩ roho wa mĩitũ ĩrĩa iyaga mbeca cia kaunti, ĩrĩa iyaga mbeca cia thirikari,
iria iyaga mbeca cia thibitari, maiyaga nginya mbeca cia thibitari na ndawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, magacitwara kiriniki-inĩ ciao. Hatirĩ roho wa ũici. Ũtonga nĩehokerwo nekũgaya ũrĩa wagĩrĩire, na igũrũ nĩrĩrona, araika Ngai nĩ marona ũyũ nĩwe wagĩrĩire ũtonga, nĩwe wagĩrĩire riri, nĩwe wagĩrĩire ũhoti. No ũhoti nĩ ũthamaki wa thĩ na wa igũrũ. Ũhoti nĩ ũthamaki, atuĩke mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũtegũcenjia na mũthamaki ũtekũgarũrũka. Athamaki aitũ twathura maikarĩra gĩtĩ, ũndũ ũrĩa makoragwo mahithĩte ngoro-inĩ ciao nĩ maũrutaga na nja. Ũyũ aikarĩire gĩtĩ mũthamaki wa thamaki ndarĩ ũndũ ahithĩte ngoro-inĩ yake, nĩ tondũ nĩwe mwene ũhoti na nĩwe mwene thĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ ũngĩamerire rĩrĩa Saũlũ athiomire atĩ nĩakagarũrũka Ngai wa Isiraeli, nerirĩrie gwĩka maguta ma Ngai ũru marĩa maitĩrĩirio Daudi nĩ mũnabii wetagwo Samueli, andũ matingĩetĩkirie. No athiomire, no menye agĩthioma, ndakoretwo aikara kuma itĩrĩrio maguta nĩ Samueli, nginya andũ makĩambĩrĩria kũrania ũrĩa nĩ Saũlũ mũrũ wa Kishu, onake waingĩra ndundu-inĩ ya nabii na egũthioma na akaratha mohoro. Andũ meciragia haiya, tũraheirwo mũthamaki mwega-ĩ, tũraheirwo mũthamaki wĩna hinya wa Ngai-ĩ, tũraheirwo mũthamaki wendete Ngai, athiaga kanitha thaa 4 agaturia maru, athiaga kanitha rũcinĩ akahoya. Kĩrĩa kĩarĩ ngoro ya Saũlũ Ngai nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Twanaheo thamaki kĩriga, akĩhoya kura ta rĩu makanitha-inĩ mothe kũrĩa kũracerwo, othe nĩ ahonoku, nginya mũndũ tathia kanitha. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo andũ aitũ. Rĩu mwathani agocwo ĩrĩa ĩkuo nĩ ya kũhoya kura. Amen. Mwathani agocwo ĩrĩa ĩho nĩ ya kũingĩria andũ mbunge, nĩ ya kũingĩria andũ senate, nĩ ya kũingĩria andũ wabici iria ciothe ikĩteng'eranagio nacio. Mwathani agocwo ĩrĩa ĩkuo, na matiratĩra kanitha rĩu maingĩ. We kanitha nĩ kũraihũra thaa icio, na tũtirĩ na mawĩra maingĩ macio makĩrĩa nĩ andũ nĩ maroka ingĩ. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoti ũyũ wanengerirwo Jesu Kristo no tonga ti wohinga, tondũ nĩ ũhoti aitĩire thakame, nĩ ũhoti anyarirĩkĩire. Ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 6, atĩ andũ aya manyuaga ndibei na ciitĩrĩra, magacoka makoya ihembe magokĩra kũina, no matingĩigua ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rĩu ũmenye ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũndũ wothe kwĩnyihia. Ũgũkora nginya athuri acio makĩhoya kura nĩ maramiria twana. We ti ũhoro wa ithako. Niĩ rĩ nĩ ndĩroraga twana tũu kanoka maitũguo ndanakũmiria, ũgeciria hau nĩho ũhoro ũrĩ. Tũgũthambio nginya magũrũ we, tondũ nĩ ihinda rĩu. No ũhoti ũrĩa wama nĩ ũhoti wa Jesu Kristo. Hinya ũrĩa wama no tũrani ũrĩa wama nĩ hinya wa Jesu Kristo. Ũcio ndũrĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thaa ici ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Ndũnyũ kũrĩa mwendagia marigũ na kũrĩa tũgũraga marigũ, ndũkũigua gũkĩnunga iratũ kana thigino kana mawaru kana maboga. Ũraigua gwĩ kwega tondũ nĩkuo kwĩna ũingĩ wa andũ, no batarĩte andũ acio. Matigĩtie hanini makĩrĩkĩrĩria kũhingũra handũ ha kũhuragĩra andũ iratũ rangi. Kũhũrĩrwo iratũ rangi nĩ tũhũ. Ũyũ nĩwe ngavana ũrĩa tũrenda ũrahũrĩra andũ iratũ rangi.
o no MP uria turenda o yu kwanja arenda andu maikare mari atheru no thutha wa guikarira giti kiria githiini wa ngoro gikoima mwathani arogocwo Jesu witu ndahana uguo ndahana thamaki aya ndahana nene aya uhoti uria naguo ni wa thĩ na wa iguru na ndari no hinga ta uria twanakorwo naguo ndari na ruthuro ta uria twanakorwo naguo. Bwana asifiwe sana. Ugukorwo ngehau guthambiria sukuma uguo Peter Kimani oiga mama mboga tone hatunganagwo ni andu umuthi kai murendia nao umuthi trade na muhecimio wa itura riri arenda muoni uria murithambagia thukuma. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia tutaukwo ni uhoti uria utari hindi ucenjagia tutaukwo ni uhoti uria utari hindi utoragio ni athamaki athi no uyu muthamaki akua ndaikaraga kaburi athiaga wira gukua kwa Jesu ni wira mwathani arogocwo matigire na mamuikia mungu-ini witikie niwe mwene uhoti agithie wira mundu ukuire na wira. Bwana asifiwe sana. Agikuruka kwa ngoma mwathani arotuiguirira tha ithe tiguo kiugo kia Ngai kiugaga aya makua ni mathira uhoro wao kinyaga hau ona makambiria kuriganira maririkanagwo no family ciao. Ngai witũ ni ari hinya muingi ati ona utonga wa Jesu Kristo ti wa uici utonga wa tongoria ingi ni wa uici utonga wa madagitari maingi ni wa uici utonga wa maprinciple aingi ni wa uici utonga wa arimu aingi ni wa uici no utonga wa kiugo kia Ngai ti wa kuiyo niwe mwene indo niwe mwene thi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũiguatha utonga ũyũ nĩguo ũratengeranio naguo nĩ ũkũmenya andũ acio ũrona ta matarĩ na nda cia kũrĩa maikarĩra itĩ nĩguo ũkũmenya nĩ marĩaga nyama nene. Bwana asifiwe sana. Utonga ũyũ wehokerwo Kristo wa Ngai wehokerwo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũtonga wa ithe na nĩ wake ti ũtonga ũrĩa tũgĩaga naguo rũcinĩ ũgathira hwainĩ ũyũ ndũthiraga. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana na ũgĩ ũyũ rĩ nĩguo acirire naguo kwa Pilato ũgĩ ũyũ nĩguo aciraga naguo na athĩnjĩri Ngai athĩnjĩri Ngai mamuonaga na tareke ngwĩre na inyuĩ mũnyonagia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na kĩũria kĩu nĩ njũrĩtio nĩ andũ tana atĩ he handũ ndoigire atĩrĩrĩ atĩ he mũtumia Jesu Kristo ahonirie ihu rĩa mũthuthuma rĩu gũgakĩũria atĩrĩrĩ kana nĩ kũhuna rĩa hunire. Ta njĩra maandĩko macio meha nigetha njĩre wadada ndĩnao haha mahunĩte tũnyitaga ũndũ rĩngĩ mũndũ nĩ anyitaga ũrĩa arenda kũnyita. Ũgĩ ũyũ nĩguo ndĩrenda kwaria ũhoro waguo na tondũ ũndũ ũcio nĩ woka no ngũkĩwaria. Ũgĩ ũyũ rĩ nĩguo aheirwo nĩ Ngai wa kũhota kũingata ndaimono cia mĩthemba yothe cia mĩrimũ yothe. Mũtumia ũyũ ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 arĩ na ihu rĩa mũthuthuma nĩ kuohorwo ohorirwo. Ciũria icio ci haha nĩ nyingĩ mũno. Kuga nĩ kuohorwo rĩ andũ makĩnyita hihi nĩ gũgĩciara gĩciarire nĩ kũhonio ahonirio ihu rĩu rĩa mũthuthuma. Nĩ ngũtiga gũcoka kwaria gĩkũyũ kĩritũ mũno. Bwana asifiwe sana.
Afarisai, andĩki marũa, athĩnjĩri Ngai othe makĩng'ong'ora tondũ mationaga mũtumia ũcio abatiĩ kuohorwo na ũũgĩ ũrĩa wa ma, tondũ o marĩ na ũũgĩ wa Thabatũ. Tondũ nĩkĩo kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, moigire atĩrĩrĩ na matiandrecire Jesu Kristo, inyuĩ acirika ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha muohoragwo ũyũ, no mũthenya wa Thabatũ Jesu akĩmahũgũkĩra. No menya maandĩko moigaga arĩ mwarĩ wa Iburahĩmu, ũguo ũrĩ wa bamĩrĩ cia Jesu Kristo. Ona ndũngĩtiga bamĩrĩ yaku thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmera, nĩ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri nayo ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ nage kũmĩruta tondũ nĩ mũthenya wa Thabatũ? No wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake nĩ ũũgĩ ũrĩa mũrũ wa Ngai enaguo. Ndageri gũkuonia ũũgĩ kũrĩa ũra apply kũndũ kũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake, kwanja yake hau maandĩko-inĩ hacoka hagekĩrwo koma nĩgetha ũmenye biũ nĩ yaku ũrerwo, nayo ndigiri ĩyo ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ na uge ndũkũmĩruta tondũ nĩ mũthenya wa Thabatũ? Mbeca nĩ ndigiri nĩ mbeca? Ndigiri nĩ ũtonga kana ndegwa kana mori yaku. Ũririkane ndũkũnyua iria hwainĩ atĩ tondũ nĩ ĩgũire na mũthenya wa Thabatũ ũgwĩta nake mamĩrute. Amen. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Nĩ ũũgĩ ũrĩa igũrũ rĩonire wagĩrĩire mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No tũthiĩte wega, ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra maũndũ macio. Thank you Gladys Wailimo nĩ kũndehera tũmaĩ. Ngai akũrathime. Njĩka ũguo. Ngai akũrathime. God bless you. Ũũgĩ. Haya, tareke twĩcirie ũhoro wa hinya. Bwana asifiwe sana. Hinya ũrĩa mũrũ wa Ngai arĩ naguo. Hinya rĩ nĩ hinya mũnene. Akĩrĩ njamba ũyũ akĩrĩ na hinya gũkĩra Samson. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre Samson arũaga na andũ, ũyũ arũaga na maroho tondũ wa hinya ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Taririkana agĩtwĩkanĩria Dekapoli gatagatĩ, agĩkora handũ hatageragwo na handũ hatatwĩkanagĩrio nĩ andũ. Ithe tiguo maandĩko moigaga nĩ mũndũ ũcio wetagwo Legion ũrĩa etemengaga. Ona nĩ ageretie kũgiria kĩrwa ihe we hau wagerera ndwĩcoka. Mũndũ ũcio nĩ mũũru, ohagwo mĩnyororo akamĩtuanga no tiwe nĩ ndaimono. Jesu akĩririkana ndĩ na hinya, hinya wa thĩ ĩno na wa igũrũ, na njathe mothamaki mothe ma nduma. Bwana asifiwe sana. Akĩgerera ho ka. Mũndũ ũrĩa muona rĩ na nĩguo atigĩrĩtwo rĩ ambĩrĩirie gũcoka na thutha. Akĩmũria wĩna ũhoro witũ, wĩna ũhoro ũrĩkũ witũ nawe? Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twakũhoya ũreke tume thĩinĩ wa mũndũ ũyũ jemedari hinya na ndarĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya mũnene ariũ na ithe witũ. Ũreke tume tũthiĩ harĩa rũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe. Na mũndũ ũcio ũhoro akĩra Jesu
nguthie nawe o kuria uguthie. Jesu akimenya tutigutwarana tondu ohetwo ni andu ao. Ucio nderirwo ambe athie akeyonanie kuri athinjiri Ngai. Erirwo inuka mucii uthie kuri andu anyu, tiga gutwarana na nie. Ucoke oho ume kwanyu mucii uthie ukeyonanie kuri athinjiri Ngai no karute kiria Musa oigire kirutagwo. Uguo andu a mucii mamuona ni kumaka mamakire. Ngai ino wona githire witu ni aratigire kuguruka, ni wona ng'ania witu ni arahonire. Nacio itonga iria ciahocagio tonga wacio hari mundu ucio nigetha akorwo akirithia ngurwe githaka. Ni kura yari security ya ngurwe. Nikio wonaga ni uthiaga mikawa-ini imwe ugakora kinyau kinene kirarugama metha gigakurora uguo. Ni security ya mwene wira. Riu handu ha gukiiga ngurwe-ini ri macigaga nyawi-ini. Ona ugakora kingi ni kirakugutha haha. Na ni nyau irakwira ona ni ndi haha. No thamaki uria wi thiini waguo ni ndirenda kurianira nawe. Ndukana mihe ona ihindi. Ni heo ni mwene tondu we ti nyagu guthiite kurithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hinya uyu ukionekana mundurume wa rume ari agiothe. Mwene uhoti, mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Na gitio. Hallelujah. Gitio ona andu makigangara na mawaganu. Thiini wa thi na iguru gutire muthamaki uhekete gitio ta Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. No thamaki wake ndugathira ta wanyu. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wanyu ukoragwo ya miaka 10, miaka 20. Wa Jesu nduthiraga, uturaga wi evergreen. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira ari na reithe witu. Nguo ciake cieruhio, ucio ni riri wa Ngai. Ucio ni hinya wa Ngai. Twacoka tuona Musa na Elijah nake twamuona gatagati. Petro athia mwira, Mwathani kai guku tuli ni kwegai. Ni tondu wa riri uria wikuo. Tondu arutwo Jesu Kristo ni mahingukire maitho, makiona riri uria wina Jesu Kristo, tondu heanirwo iguru. Bwana asifiwe sana. Ati kai guku tuli ni kwegai. Ni twake ithuno ithatu, giaku kimwe, kia Musa kimwe, ona kia Elijah kimwe. Gutire mundu tondu wa riri na presence ya Ngai iria ikirima iguru. Mundu gwitwo Petro ndonete Musa, ona ndonete Elijah. No ni tondu wa revelation no gurio uria turathoma thiini waguo. Ugurio uria twi thiini waguo riu tuguririo ni Ngai maundu maria matari hindi mategukinya. Akiguriria kimenya uyu ni Musa. Na Musa ari na nderu ndaihu. Uyu ni Elijah. Elijah ari na nderu ndaihu. Akimakurana. Tondu no ngigiciria makuraniria ati githe ti hinya no gurio wa Ngai. Githe ti uhoti wa Ngai. Githe ti wihokeku wa Ngai. Liri ukigia iguru ria Jesu Kristo. Na to hindi no tu. Petro ekuga make ithuno ithatu. Ni kuri na hindi ingi athire kuhoya ihiga-ini, gutari mundu uri yo no muthe. Maandiko moigaga nayo njoya ni thakame, agithigina thakame. Hindi iyo naguo riri wa Ngai ni wokire, agikenga muno na akigarurirwo nguo. Bwana asifiwe sana. Ikiambiriria gukenga, sikieruha kweruha, niguo maandiko moigaga. Ngai witu ni mwihokeku na gituika wa kirathimo, akirathima arutwo ake. Thie ithe yothe
mũgatũmia andũ othe matuĩke arutwo akwa na atũmwo akwa na mũmabatithie kĩrathimo gĩkĩrathimwo arutwo nĩkĩo gĩtũkinyĩrĩire ũmũthĩ nĩgetha tũkũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ũhoro ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia na ũhoro ũrĩa ũtekũgarũrũka. Take twambe tũheo rwĩmbo nyambe njoe tũmaĩ tũrĩa twĩ harĩa ngunde nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga 13. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwendo. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani
Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatutũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Sayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wega ariũ na ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwenda na gũtwĩhokera wĩra ũyũ, na nĩ mũĩ wĩra ũyũ nĩguo wa ma. Wĩra ũyũ nĩguo twĩhokeirwo nĩ Ngai, na gũtirĩ wĩra ũngĩ wa bata thĩinĩ wa thĩ ta kũrutĩra Ngai wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũrĩ o harĩ ũrĩ ũmenyo na gũikara thĩ ũguo gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ Ngai ũrarutĩra wĩra. Wĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ woria wega Grace Roman, na nĩ wacokerio wega nĩ Stephen Muguti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Ndiĩ kana nĩ twanyita maũndũ macio na kana nĩ twataũkwo, no nĩ wega kwĩ Ngai tondũ ũhoro wa ũtonga nĩ ũrarakaga andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ matiendete gũthĩna. Kau nĩ kambĩrĩria gũthira tondũ anga no ko hũthagĩra gego iki. Tathikĩrĩria ũigue ũhoro wa ũhoti, ũhoro wa kĩrathimo, ũhoro wa hinya na ũhoro wa gĩtĩo. Kamũra-inĩ ga 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, na kĩndũ kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ igũrũ na kĩrĩa kĩrĩ thĩ na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thĩ na kĩrĩa kĩrĩ iria rĩrĩa inene igũrũ, ona indo ciothe iria irĩ kuo, ngĩigua ikiuga atĩrĩ, ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki onake Gatũrũme marotũũra na kĩrathimo ona gĩtĩo na riri ona wathani nginya tene na tene. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa woimire matu-inĩ ũgĩkinya gũkũ thĩ rungu rwa thĩ, ũgĩkinya rungu rwa iria rĩrĩa inene. Tathikĩrĩria wega, tareke ngũcokerere itarĩ na ihenya, no thikĩrĩrie wega, no thiĩ kahora kahora na ndũkambe kũgĩa na any movement. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria. Haya, twathoma kamũra-inĩ ka 13 ga 12 tareke njokere 12 nĩgetha nyitithanie na 13 nĩgetha ũnyite. Makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, Gatũrũme karĩa gathĩnjirwo nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti, ona ũtonga na ũũgĩ na hinya na gĩtĩo ona riri ona kĩrathimo. Ũndũ ũyũ tondũ ahereirwo igũrũ rĩgĩatha thĩ, nayo thĩ ĩkĩaria ũhoro wa ũhotani wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, na kĩndũ kĩũmbe o gĩothe, kĩndũ gĩothe kĩũmbe, tũtwarane kahora, kĩrĩa kĩ igũrũ na kĩrĩa kĩrĩ thĩ, ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ, ũrĩa ũrekwo kũu igũrũ wĩkwo gũkũ thĩ. Tareke tuge hanini ihoya rĩa Mwathani, no ngĩhota kũrĩandĩka narua hau tarĩandĩke, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo,
Ritwa rĩ nĩ rĩamũre. Uthamaki waku ũke. Uthamaki wĩ moko-inĩ ma Mũriũ. O ũrĩa wendete we. Wĩkwo gũkũ thĩ na wĩkwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twatwarana kana nĩ tuorirwo. Tondũ ndikwenda tuorirwo handũ. Nĩ tondũ tũtigũcokana thutha mũno nĩ tondũ wa mahinda. Na kĩndũ kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ igũrũ na kĩrĩa kĩrĩ thĩ na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thĩ na kĩrĩa kĩrĩ iria rĩrĩa inene igũrũ. Nĩ twanyitanĩra hau andũ a Ngai. Tathikĩrĩria haha. Ona indo ciothe iria irĩ kuo ngĩigua ikiuga atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki onake Gatũrũme marogotũra na kĩrathimo ona gĩtĩo na riri ona wathani nginya tene ona tene. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa gocirwo kũrĩa igũrũ Jehova Ngai na Mũriũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo agocirwo rungu rwa thĩ. Na rungu rwa thĩ rĩ nĩ hau ũkinyĩte bũrũri-inĩ na kũu nginya rungu rwa maĩ rĩ. Tĩri ũcio wĩna kũu ũkĩgoca Jesũ. Ũkĩgoca Ngai thĩ. Bwana asifiwe sana. Rungu rwa thĩ. Haha nginyĩte rĩ. Nyũmba-inĩ ĩno ya Theophilus Media Limited rĩ. Ona tũrĩmĩtaga Theophilus Media Plaza rĩ. Ndamĩcenjia nĩ kĩndũ kĩnene. Bwana asifiwe sana. Na gũkũ thĩ ngĩkinya ground. Na kũu thĩ ground. Gũkĩgoca ũrĩa wĩ hinya. Na gũkĩgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na indo iria ciothe irĩ kuo ikĩheana ũira. Johana na matũ make akĩigua ikĩaria. Akaiguaga mĩtĩ ĩkĩaria ĩkiuga ũrĩa nĩ agĩrĩire. Matunda makĩaria ũrĩa nĩ agĩrĩire. Tondũ nĩ indo iria ciothe irĩ kuo. Akĩigua nginya ona nyamũ cikiuga ũrĩa nĩ agĩrĩire. Tondũ nĩ indo ciothe iria irĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Akĩigua nginya ona ngai iria ciaithũcĩtio nĩ Afiraũni cikiuga ithuĩ tũtirĩ ngai ũrĩa nĩwe wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Akĩigua nginya ũrĩa wahũthagĩrwo nĩ Saũlũ ũkiuga ithuĩ tũtirĩ hinya ũrĩa nĩwe wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Akĩigua nginya ahoi mĩhianano makĩanĩrĩra makiuga ũrĩa nĩwe wagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩigua ikiuga atĩrĩ ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki onake Gatũrũme marotũra na kĩrathimo ona gĩtĩo. Marotũra haleluya ona riri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marotũra ona wathani. Na wathani ũyũ ũtũre nginya tene na tene. Ugai ameni ĩngĩ nene. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria. Thutha wa matũ ma Johana kũigua. Thutha wa maitho ma kĩroho ma Johana kuona. Kamũra-inĩ ga 14 nacio ciũmbe icio 4 imuoyo ikiuga ameni. Nao athuri makĩgũithia thĩ magĩthathaiya Ngai. Magĩturumithia mothiũ mao thĩ magĩthathaiya Ngai. Athuri aya 24 makĩgũithia thĩ magĩthathaiya Ngai. Makiuga gũthera nĩwe. Ũrotũra tene na tene mũthamaki wa thamaki.
Urotura utitwo hingo ciothe we mwene uhoti. Urotura utitwo we Ngai mwene thayo. Urotura utitwo we mwene uhotani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rwĩmbo rũkĩgĩa rwa gũthathaiya Ngai, rwĩmbo rũkĩgĩa rwa kũnenehia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũhoro wa gũkorwo ũkomete na nĩ harĩ ũhoro wa kũringithio kĩgunyi ũkona kĩoneki. Nĩ tũgũthoma. Mwathani arogocwo atĩ nacio ciũmbe icio inya imuoyo ikiuga ameni. Ciũmbe ikiamũkĩria ikiuga nĩ gũtuĩke ũguo, korwo tuĩka ũguo, korwo tũra ũguo tene na tene. Na wathuri rĩrĩa mathikĩrĩria makĩigua ciũmbe inya imuoyo nĩ ciamũkĩria cioiga ameni, na gũtũre ũguo na gũtũre gũikarĩte ũguo. Nao maandĩko maroiga, nao athuri makĩgũithia thĩ magĩthathaiya. Athuri magĩturumithia mothiũ mao thĩ magĩthathaiya Ngai. Athuri magĩturumithia mothiũ mao thĩ makĩnenehia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire, kwĩ hĩndĩ ndĩgĩikaragĩra ngakunda tũmaĩ ũguo ndakunda, ũkaigua ndũrĩ toro na ndũracũnga, no ũkaigua ta wathama, ũkaigua ta wathenga gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, ũkaigua ta watwarwo thĩ ĩngĩ, na ũkambĩrĩria kũguũrĩrio maũndũ, no ndũrĩ toro, ũikarĩte thĩ ũguo. Ũkaigua nĩ waringithio kĩgunyi, ũkaigua nĩ waga hinya. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua nĩ kũhunjia ngũhunjagia, ndaigua ndanoga, ndoiga kwambe gwĩkĩrwo rwĩmbo, ona ndirĩ toro, ona ndirahota gũkoma nĩ kũnoga, no ngoywo ngacerio kũrĩa Ngai arenda kũnjeria. Ũkaigua ũndũ ũcio ũraigua ndũrĩ toro, no nĩ wambĩrĩria kuona maũndũ. Andũ a Ngai nĩ maragĩrio na njĩra ĩyo ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua na ta wathama, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũririkane, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ na gũthathaiya Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ na kũnenehia mawĩko ma Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ, nĩ tondũ nginya na gũkũ rungu rwa thĩ Ngai ũyũ nĩ aragocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ, tondũ nginya iria-inĩ rĩrĩ inene mũthamaki wa thamaki nĩ aragocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ, tondũ nginya ona kũu rungu rwa maĩ, na kũu rungu harĩa maĩ makinyĩte, na kũu rungu. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ aragocwo. Nginya nyoni cia rĩera-inĩ nĩ iroiga we nĩ wagĩrĩire. Nginya mĩtĩ nĩ iroiga we nĩ wagĩrĩire.
Ũgĩthoma maandĩko maragia ũhoro wa Petro akĩigua taringĩtwo iringi. Na igua taringĩtwo iringi nĩ ta kũringĩka, aringĩka nĩ ta faint. Akĩigua oyo na akĩonio igũrũ rĩa hingũka. No nĩ igũrũ rĩa hingũka akĩona kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama gĩkĩharũrũkio kĩna nyamũ cia mĩthemba yothe. Na kĩarĩ na tũnyamũ tuothe tũtambaga thĩ. Akĩrwo mũrũ wa ithe witũ kĩrore okĩoneki nĩ akĩrũthĩrĩria kĩrĩa ararĩa. O aringithĩtio iringi agĩte hinya akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira. Niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩthahu kana kĩndũ kĩmũgiro. Ngai akĩmwĩra kĩndũ nyamũrĩte ndũngiuga kĩmũgiro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai amũrathime. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ tũthathaie Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ twambararie Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ tũnenehie mwene ũhoti na mwene hinya. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ tuge we nĩ wagĩrĩire na ũrotũũra tene na tene. Atĩ na kĩndũ kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ igũrũ na kĩrĩa kĩrĩ thĩ na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa kĩrĩ iria-inĩ rĩrĩa inene igũrũ, ona indo ciothe iria irĩ kuo. Ngĩigua ikiuga atĩrĩ, ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki onake Gatũrũme marotũũra na kĩrathimo ona gĩtĩo na riri ona wathani nginya tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Atĩ nacio ciũmbe inya i muoyo ikiuga ameni. Nĩ gũikare ũguo, ciũmbe inya i muoyo ikiuga ameni. Bwana asifiwe sana. Nao athuri makĩgũithia thĩ magĩthathaia. Nao athuri makĩgũithia thĩ magĩthathaia. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ atwĩtĩkĩria nĩ tũkambĩrĩria kũguũrĩrio ithathatũ mũthenya wa rũciũ. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa rũciũ ndagũithia gĩkunĩko no nĩngũkĩoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na uge ũrĩa Ngai witũ oigĩte. Mũtigatindanĩre na message ici, nĩ cia ndaimono, nĩ cia Saitani na nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amuohere tondũ ndaramenya ũrĩa areka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Neno ti saiti yao, gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra. Ngai witũ aromũtũũria wega-inĩ wake na aromũtũũria ũtugi-inĩ wake. Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki arotũũra thamakĩte ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ. Ihinda rĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia. Nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ tũthathaie Ngai, tũthaithe Ngai, tũtĩye Ngai ũyũ. Ngai ũtarĩ hĩndĩ egũcenjia ona kana agarũrũke. Ngai ũyũ mwagĩrĩru, Ngai ũyũ mũigua-tha, Ngai ũyũ mwene hinya, Ngai ũyũ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana.
Ngai ndari hindi acenjagia ona kana akagaruruka. Ngai ndari hindi okiriirie giti giake giatha tondu ni Ngai. Ni ihinda ria guthathaia Ngai, ni ihinda ria kunenehia Ngai, ni ihinda ria kwambararia Ngai. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ni ihinda ria gutunyitirira na kunyitirira wira wa Ngai. Ni ihinda ria kwambararia Ngai uyu tondu ndari hindi agucenjia ona kana agaruruke. Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega motugi muno. Mwathani arotuiguirira tha. Mugie na thayu no tugi wa Ngai na muiganwo ni wega wa Ngai. Na kigo kia Ngai gitutongorie muthenya no tuku. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na ithuothe tuge amen. Nĩ tũrĩ na ũmwe witũ tigĩtwo nĩ mathainũ wake George Kĩarie, na nĩ ngũmũgweteire ũhoro ũcio kĩroko, na nĩ nyonire ta twĩrwo mathiko nĩ marĩ, no Ngai nĩ agũtũteithia na maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai egwĩka na kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta tondũ nĩ Ngai. Nĩ wega kũgĩa na thayũ na kũgĩa na gĩkeno na kũiganĩra tu nĩ tondũ wa Mwathani na gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ngai witũ arotũũra tene na tene igũrũ ritũ, arotwarana na ithuĩ na Ngai arotũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩngenete nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩheana namba cia account number banki-inĩ, bengi-inĩ ya NCBA haha TRM branch, na andũ nĩ mambĩrĩirie gwĩcommit. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, na andũ nĩ makuĩte mũrigo ũyũ ũrĩ wao, na gũtirĩ kĩndũ kĩraregwo, gũtirĩ kĩndũ kĩrairwo. Wona mirioni 10 nĩ njega, wona mirioni 1 nĩ njega, wona 500,000, wona kĩrĩa Ngai egũkũhe ruta, nĩgetha tũkorwo tũkĩgũra mũgũnda Kawangware. Nĩ tũkũgũra na tũranĩrĩra rĩera-inĩ. Githĩ gũtirahingirwo mũthenya barigici? Githĩ gũtirahingirwo mũthenya barigici? Githĩ kiugo gĩkĩ gĩtiraconorirwo mũthenya barigici? Ndũgetĩkĩre kũhotithia Ngai waku, ndũgetĩkĩre kũhotithia Ngai witũ. Wĩrutanĩrie, hinya waku Ngai nĩoĩ harĩa ũkinyĩte. Wĩtĩkĩre ũrute mbeca cia kũgũra mũgũnda kũrĩa Kawangware. Na andũ nĩ mambĩrĩirie, na account number nĩ ĩyo, tũkũhũthĩra account number ya kanitha kana paybill number ya kanitha, na kũngĩkinyanĩra nĩ namba citũ cia thimũ ikũhũthĩka, ĩkũhũthĩka ciakwa 2 na ya Reverend Lecho. Ũguo waigua mũndũ ũngĩ agĩkwĩra kana ndũkagerere njĩra ingĩ, nĩ ithuĩ twĩna mũrigo, nĩ ithuĩ ete kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, nĩ ithuĩ twĩna ruo na mũtumia ũyũ wakwa. Ũguo mbeca wa mũnengera wa mwĩra nĩ cia ploti ndangĩrĩa, ona nĩ wanjĩra nĩ cia ploti ndingĩrĩa, waikia akaunti-inĩ andũ maraikia na makoiga nĩ cia ploti Kawangware, project maramĩta project ya Kawangware, nĩ ikũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Harĩa igũkinya rĩ, tũkĩnina mweri ũmwe rĩ, ngũgĩkwĩra na nĩngũkũhe riboti. Tũkĩnina ciumia 2 rĩ, ngũgĩkwĩra na list yothe nĩ ndĩraiga wega, na nginya thaa iria mbeca cia tũmũ iria ciaingĩra njigĩte rekondi ĩyo wega mũno. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana na gũtirĩ ũndũ ũkũgwa ũrĩa Saitani arenda kũgũithia. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio, ndũgakorwo nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ, menyerera mũno. Na tondũ nĩ tũthomete maũndũ maingĩ, ithuĩ nĩ kũhĩtũka tũkũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai 100%. Tũrĩ andũ 150 rĩrĩ ũrona haha, tũngĩrutwo mũndũ 500,500 wĩra ũcio nĩ wathira. Mbeca twĩna cio ithuĩ tũrĩ andũ atongu, Bwana asifiwe sana. Urute 500,000, ũcio ũngĩ arute milioni 2, ũcio ũngĩ arute 3, ũcio ũngĩ arute 4, ũcio ũngĩ arute, ona no ũrĩhokerwo kũrĩ rebori ikinya ũkaheanaga milioni 50 kĩgongona-inĩ, we kũrĩ rebori ikinya, na wĩtĩkie ũguo ndĩrakwĩra, tondũ nĩ wamũrĩirwo wĩra ũyũ.
Uguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩngenete nĩ tondũ nĩ mwambĩrĩirie project ĩyo na wendo, nĩ mwambĩrĩirie wĩra ũcio na wendo mũingĩ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie mbara ciothe na atoranĩrie kĩgongona gĩake. Ndikuga nĩ mwena ũrĩkũ, no nĩ njũĩ kũrĩa ciea irĩ, nĩ njũĩ kũrĩa kĩgongona kĩrĩ, tiga kũmaka, nĩ mbeca twetereire. Haleluya. Nawe rĩ, ndũkĩgocithie Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na atagarũrũkaga. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndagũtĩĩa na ndagũkumia, na ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani. Ndigũconoka gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ndũkanaconoke kũnyumbũra igũrũ. Ndanengera na kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku mwathani, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia wĩ Ngai, tondũ nĩwe wahonokia thuri aya, nĩwe wahonokia atumia aya, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Andĩka marĩtwa mau ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, no matũũrie wega-inĩ waku. Kiugo kĩa Ngai kĩmatongoragia. Roho Mũtheru wa Ngai aruoneneha, aruonekana igũrũ rĩa andũ aya, ndamwathĩria igũrũ rĩa andũ aya, nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno na me hitho-inĩ cia Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ũmũthĩ hihi na rũciũ nĩ megwĩtĩkĩra kũhingũra kanitha witũ kũrĩa Kawangware, tondũ maraugĩte matingĩhingũra ceki itathiĩte through, na ceki ndĩrĩ yarũga. Ceki ya 900,000 ndĩrĩ ndamahe karũga, ona ya mirioni ndĩrĩ ndamahe karũga. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, ũguo indo ciarekererio nĩ tũkamwĩra nĩ ciarekererio, na tũtirathaitha mũndũ, na tũtirainamĩrĩra mũndũ. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũiguĩte mũgambo wa Ngai, we nĩwe wĩna kiugo kĩa Ngai, we nĩwe wĩna thiri cio tonga wa Ngai, na nĩwe wĩna thiri cio thamaki wa Ngai. We nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo, ti ahoi-inĩ hianano, nĩwe wĩtĩkĩtie Ngai no thurĩtwo nĩ Ngai, we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Namba citũ cia thimũ nĩ icio 0721 237 982, ĩyo nĩ ya Reverend Rachel, 0722 470 544. Namba ĩyo ĩngĩ yakwa 0720 44 34 64. Namba icio no ihũthĩke. Nĩ kũrĩ na paybill number, na paybill number no account ĩmwe neno ya kanitha. Nĩ harĩ andũ a mabũrũri ma nanja matingĩhũthĩra account paybill number, no mahũthĩrĩre account number direct. No we wĩ gũkũ wahũthĩra account number, wahũthĩra kĩrĩa gĩa kanitha, account ya kanitha direct, no ũndũ ũcio nĩ ũtũhũthagĩria ũhoro mũno, tondũ indo iria account-inĩ ciĩ safe. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na Ngai akũhotanĩre. Paybill number itũ nĩyo 41981, nĩcio tũgũkorwo tũkĩhũthĩra, na mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩ niĩ na Reverend Rachel, ũguo ndũgetĩkĩre kuogora ũkiuga ndũmire ng'ania. No ũtũmane ikinya moko-inĩ ma Reverend Rachel, kana ũtigĩre nĩ ciakinya moko-inĩ makwa. Ũtigĩre nĩ ciaingĩra paybill number-inĩ, kana nĩ ciaingĩra account number-inĩ, tondũ Kawangware nĩ kũmomora tũramomorire kĩgongona territory-inĩ iria tũrarĩ ciene, na tondũ Ngai nĩ aratwĩhokera kĩrĩa gĩ gitũ. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Amũkĩrai hinya mwerũ mũgĩtungata wĩra wa Ngai, na mũkĩrĩ ũtorania mwerũ mũkĩruta wĩra ũyũ mũhetwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũmũthurĩte na akamwamũra ariũ na arĩ ithe witũ, na ũyũ nĩ wĩra ũtagathira. Ĩno he mũtumia ũmwe ũrandutĩire wĩra aranjĩra nĩ arenda kũ-invest wĩra-inĩ wa Ngai, na ũkona kana ũndũ ũcio ũrekĩkire nĩgetha a-invest wĩra-inĩ wa Ngai. To we wiki, nĩ andũ aingĩ marenda kũ-invest wĩra-inĩ wa Ngai. Ihinda nĩ ikinyu, na Ngai witũ nĩ agwĩtĩkĩrĩtie na wĩ mũthure o-invest kĩwanja-inĩ gĩa kanitha. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na ũndũ ũcio ũrangenia mũno nĩ ũrĩa andũ marerutanĩria mũthenya na ũtukũ, na ũrĩa andũ marerutanĩria, na ũrĩa andũ mararuta, na ũrĩa andũ maratũ encourage, na ũrĩa andũ maratũmĩrĩria tũthiĩ territory-inĩ iria ciĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joshua oigire, rũthingo rũrũ nĩ rwa momoka rwa Jericho, mũndũ ũrĩa ũkarwaka
Bwana asifiwe sana. Thini wa kigongona kiria tukuhanda Kawangware, Ngai witũ nĩ Ngai kĩandiga gũtahia ciothe korwo Reverend Lecho yahangia nginya kũgũrũ. Ngai amũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night. Tuona rũciinĩ thaa 11 nginya thaa 1 cia rũciinĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. Wananduta, na kuria wanakĩria, bara wanarũ andũ igani wega. Aya nĩ wega, Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũ andũ igani wega. Aya nĩ wega, Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũ andũ igani wega. Aya nĩ wega, Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũ andũ igani wega. Aya nĩ wega, Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũ andũ igani wega. Aya nĩ wega, Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũ andũ igani wega. Aya nĩ wega, Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũ andũ igani wega. Aya nĩ wega, Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũ andũ igani wega. Aya nĩ wega, Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũ andũ igani wega
nĩ wega. Ng'aragu na nyota ciana neneha, ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ngĩmenya we tirĩ mũheani, tirĩ wega. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria, wara wanarũa ndũiga nĩ wega. Aiai nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria, wara wanarũa ndũiga
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV.